Kule hinda rĩa kũhanda mbembe kũhanda mboco mĩrĩo na kũhanda mĩtĩ ndwariganĩrwo nĩ thara na we wĩ mũrĩmi ithuĩ tũhandaga thara handũ ha mĩtĩ thara nĩ ũgucagia mbura ndakira ndona mbura ngeciria mũtĩ wa itunda ũrĩa ingĩhanda aca ithuĩ rĩ ithuĩ tũhandaga thara nĩ ũgucagia mbura safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon ni nani ngetwo kata tũkĩhomoka. I'm telling you. Karibu sana. Asante sana. Yeah, I'm back. Yes. Kĩoka nĩ ũkoretwo na ihinda rĩega rĩa gũthũmwa. Ngoretwo ngĩhanda mũthuri. Mĩtĩ. Atĩrĩrĩ kana mbembe. Kaigua atĩrĩrĩ nĩwona niĩ ngĩrutha hĩndĩ kũkwarĩte. Wathĩte kũhanda mbembe. Yarĩ kũhanda by the way no ngĩndora ciroruha gũkũ rĩ. Ũrĩa hana moko rĩ. Yes. Ũkũmenya niĩ ndĩrarĩ wĩra. Ũguo ndinda gũkĩnja atĩ ndĩhoka hau atĩ nĩ ũnogokete ndoka ndĩ mũnoguo na makĩria. Ona nĩngwendaga kwaria na Gatũtũ ndĩmwĩre niĩ ndirĩ rũtha ndĩrarĩ. Kũnoga kũrĩa nogetwo akũhe thikũ igĩrĩ. Kũrĩa nogete rĩ. Kule hinda rĩa kũhanda mbembe kũhanda mboco mĩrĩo na kũhanda mĩtĩ ndwariganĩrwo nĩ thara na we wĩ mũrĩmi ithuĩ tũhandaga thara handũ ha mĩtĩ thara nĩ ũgucagia mbura ndakira ndona mbura ngeciria mũtĩ wa itunda ũrĩa ingĩhanda aca ithuĩ rĩ ithuĩ tũhandaga thara nĩ ũgucagia mbura rĩu ngĩkoretwo gũkũ ũguo macinani ngĩhanda kũhanda nĩ tũhandĩte we ti ũhoro wa itherũ by the way nayo mbura ĩgagĩtĩkĩra kaingĩra wega thĩ tĩri-inĩ thĩ wega na tarĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩa tarĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩhandĩtwo nyeki rĩ mĩciĩ mĩingĩ mĩena ya Kĩambu nyeki ĩyo nĩ ĩromire tondũ rĩu rĩ ndũngĩkĩhe nyeki maĩ ma kanjũ ona kũngĩthiĩ atĩa ona ĩngĩkorwo ĩgwĩkagĩra atĩa no ĩkorirwo atĩrĩrĩ nĩ wĩkagĩra event kũu ĩgakũhe mbia no tũmĩciĩ tũingĩ ndĩratonyete kwa andũ rĩ nĩ ndĩrakorete kanyeki geko mwana gwakwa komire ndĩkaroreire ngĩkera atĩrĩrĩ ũronaga tũmĩkũri ũrĩa tũthiĩte ũguo thĩ harĩa kagereire ũrĩa nyeki ĩroma rĩu thaa ici rĩ andũ aingĩ nĩ marakĩhanda nginya nyeki wagĩkora nĩ kũrĩ angĩ marakĩhanda mĩtĩ ta ĩyo tũraria ũhoro wa ya matunda mahũa ma kũgemia kwao mĩciĩ ũguo mawĩra maya matithiraga tondũ okorwo ũguo tiguo ũreka na nĩ wĩna handũ ũrĩmaga rĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ hĩndĩ areka atĩa ũrakĩrĩma tũrarĩkĩtie gũcimba na tũkaharĩria mĩgũnda bataraitha nĩyo nĩ tũranengereirio nĩ thirikari rĩu kuma hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩ mũnene nĩkĩo ũronire niĩ ndoya kĩ rũtha ndoya ribu ngoretwo ngĩhanda na no ngĩkiumagarĩte here and there o gũgĩthiĩ gũkĩrora bũrũri ũikaire atĩa tondũ bũrũri ũyũ rĩ bũrũri ũyũ nĩ mwarie mũthuri nĩguo bũrũri ũyũ nĩ mwarie no nĩ andigagwo andũ moranagia kĩ ũngiuma haha mũrorongo rĩ haha mũrorongo kana reke tuge hĩtũka athiriba wahĩtũka athiriba harĩa Rũkenya rĩ ũthiĩ ũguo harũrũkĩte ũguo rĩ ũrore mwena ũyũ na ũrore mwena ũyũ rĩ ũkĩona kũu gũtikoragwo mũndũ gũtirĩ no ngĩona ũrona gacako gakĩtwo handũ haraihu kamwe tu we nawe ũtinde mũkĩũrania na mũrũ wa nyũkwa bara ya mĩgũnda ndũthiĩ wĩtemere bũrũri ũyũ akĩrĩ witũ na ũhande na wĩ mũgĩ kũguka guokwa kana guka wa guka nĩ arũire wĩyathi atĩrĩrĩ sabo rĩ na ĩna haha kĩanda rĩ ta rĩu kũraura rĩ ũngĩgĩthiĩ wĩtemere wĩtemere ona ti 500 wĩtemere no korwo nĩ kainyanya ũgere gũka tondũ nĩ mahiga me gũkũ na mĩtĩ na mĩrũthi niĩ gũkũ haha na iriga ũguo njirige wega rĩ ndarĩ irigicĩre nĩ ũndũ wa mĩrũthi ũcoke mahiga macio mothe ũmacokanĩrĩrie kũrĩa rũgiri-inĩ rĩ ũrĩme ũngĩgĩcoka ũthiĩ ũkiuga atĩ bũrũri ũgũthire na kũndũ gwa kũrĩma nĩkĩ bũrũri nĩ mwarie andũ nĩ mararĩma na bũrũri nĩ mwarie ũikũrũka nginya kũrĩa kĩrĩmi gũkora andũ no kũrĩma mararĩma na no nĩ tũkiugaga atĩrĩrĩ o mũndũ no ũndũ ũrĩa akĩte atĩa na ngĩithĩria ũngĩhota gũithĩria tondũ nĩ kũrĩ andũ by the way marĩmaga gũkora mũndũ ũcio ararĩma handũ twĩtaga kuota kana ona ti kuota eighth of an acre ka 50 by 100 biũ by the way na akagetha wega biũ ti kũgetha wega agathondeka mbeca nyingĩ gũgũkĩra tondũ we ararĩma kilimo biashara ekete ka green house yau tiga ũguo ethete mũndũ wĩtagwo mũciri wa green house agathondeka ka green house agacoka akambia kũrĩma na nyamũ ingĩ ciĩtagwo hydroponics nĩwacigua icio no ici cikorwo ciĩkĩrĩtwo igũrũ thank you ũkaiguaga atĩ arĩmaga nginya mananathi hau na ũkaigua atĩ mananathi makwa akĩaria thoko ya mananathi makwa by the way ona ndimĩhũnagia no woe namba yakwa nĩgetha wakinya nĩ gĩthomo nĩ tũthomithanagia mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa Thursday kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkibuku mbere nĩgetha na ũke mathaa-inĩ ma thaa 8
Tondũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ rĩrĩa tũgĩtungata mũgũnda ũcio. Atĩrĩ, hydroponics mananathi maitũ tũrĩmaga na njĩra ya hydroponics na gwakinya nĩ ũhoro wa wheat na wheat nĩ njega mũno especially hĩndĩ ĩrĩa thĩtwo ĩgacoka ĩgatukanio na cũrũ wa mũgĩmbĩ na wheat grass nĩ hũranaga na mũrimũ ũyũ twĩtaga wa gout. Nĩ wako nina cholesterol mwĩrĩ na chia seed. Tũrarĩma chia seed no tũrarĩma na rĩu thoko itũ tũtirahota kũmĩithĩrania, tũtirahota kũmĩhũnia. Nĩ ndĩreta arĩmi na mũndũ wothe wĩna handũ hake kana okorwo nĩ gakuota wĩnako ona kana nĩ eithi wĩnayo ona kana nĩ maĩka ũkanguonie ũrĩa ũkũrĩma ũrĩmi ũngĩthondeka mbia. Oya namba yakwa karĩma wheat grass chia seed oga mũndũ ciathondekaga mbia. Atĩ mũico wa mũrĩ ũthinde ũkĩgamba gũkũ rĩ ũmuonaga akĩnyua hakerũ ũkarigagwo atĩrĩrĩ aranyua nginya mandũ ũkarigwo nĩ kĩekaga karutaga wĩra ũrĩkũ we na ndũkamwaga mũthenya kana hwainĩ. Na ena CX5 KDK rĩu nĩ KDK ena CX5 KDK nĩ warathiĩ nayo ũkarigagwo atĩrĩrĩ nĩ kĩekaga. Wacoka wathikĩrio ũkaigua aikaraga Membury no nĩ arĩ wanuĩithia akoragwo nayo Juja Farm. Ndarĩ mũgũnda ũngĩ Kenya akũrĩa kĩenda gwakwa akaigai na kũu athi ena andũ na kamĩbita bandi kahutĩtie rũĩ kũu nĩ kwarĩmaga na karĩma wega mũno. Harabatara ũjanja kiasi kaingĩ na kaingĩ rĩ ithuĩ tũmenyerete mbura gweterera mbura ĩkaura rĩ nĩgetha tũhande thũkũma na mboga na nyanya. Mũrĩmi mũgĩ acio rĩu ũngĩkora magĩthondekaga mbia rĩ acio marĩmaga throughout hatirĩ kũrũgama ndarĩ kĩmera aca ebangĩte akebanga na akebangũra ũkaiguaga okorwo nĩ gwake okorwo nĩ ta nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa ararĩma na nyamũ iria ciĩtagwo atĩa ici igũithagĩrio kĩrĩa drip irrigation wanduithie yo rĩ ararĩma na drip agacoka ena hydroponics okou nĩ ararĩma na agacoka igua atĩ ena water pan harĩa acimbĩte o thĩinĩ wa ĩtagwo thĩinĩ wa ithi ĩyo wathiĩ ũgakora mũndũ ũcio ebangĩte mũno na nginya ena thito o ithi ĩyo ũkarigagwo atĩrĩrĩ ya kũiga indo igua atĩ twagetha indo citũ gũkũ ciambaga kũgerera harĩa igathambio ciathambio igacoka ikaigwo thito ikaingĩra kura-inĩ tũcirokia thoko kayũria na we wĩna mũgũnda wa ĩka ĩmwe kwanyu ti harĩa yunĩra gatũndũ mũndũ ekwendaga gathiĩ ũkarangia na andũ ũkaigua ũrĩmi ũrĩa ũrarĩmwo ũkaigua kũrarĩmwo atĩa. Ithuĩ ũtiraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Hianyũ akĩaria na andũ marĩmaga nyamũ ici ciĩkĩragwo spices. Ndaciguire haha spices ũkaigua mũrĩmi ũcio aiga atĩrĩrĩ thoko itũ ona tũtiramĩhũnia na rĩu werĩ ũrĩmi nĩ scam ũrĩmi ndũrĩ mbia. Ũkaigua atĩrĩrĩ twarĩkia kũgetha kĩrĩa citũ twarĩkia kũgetha mĩmera ĩno na twamĩrĩkia kĩrĩa twĩkaga tũmĩtwaraga harĩa gĩtanda-inĩ kĩrĩa yũmagĩre hau kuma hau tũkamĩtwara kiraca-inĩ ĩgakiracio ĩgathĩo kuma hau tũgatwara masupermarket maya manene nĩkuo tũtwaraga na ta rĩu by the way gũtirĩ ona tũtirahũnia thoko rĩu ndĩna oda ya Southern Sudan awongete mũndũ wa marenge haha araiga we nginya araya gwĩtĩtie marenge na nona no kũrĩa ũrarĩa thĩna gũkũ ũkĩũragia mbamba areka mĩrũrũngano rĩ tondũ bũrũri ndũrĩ mbia na noiga mũndũ wa marenge haha ndarakwĩra tu nĩagũkũhe mbegũ ũgĩre ũthiĩ kwenderia mbegũ na nĩarĩkuonagia ũrĩa ũkũrĩma ũrĩme arĩa mateithĩkĩte ona angĩ marĩithagia tũcui tũrĩ tũnyoni ya tũcui ũkamũra kũrengera matumbĩ ũgatũrĩkithie maima tũcui ũkamũtwarĩra we akagũra twĩ tũcui arigariga wabici yake akoragwo eigĩrĩra mĩrango ĩna nena kamera nĩarakuona ũgĩũka na magotori maku ma tũcui ũgacoka na tũcui twaku twathiĩ tũgĩkuaga okorwo kumĩte nyũmba na tũcui 300 280 twendi hatirĩ ũmenya kĩrĩa ũtũrĩithie bata no kwĩbanga by the way people are making money tũgĩthiĩ kinya na kũrĩa kĩrĩa rĩ ũrorete kũrĩa
Wa tukakura urorete na kura twitaga ta maguguni. Kugwe kundu kuri maguo muno. Yes. Na ku. Na irrigation. Ni wigwa mundu akwira atiri guku thina witu munene no nguo. Nicio iratu thinia. No thoko. Thoko ĩ sawa. Thoko ĩ sawa. Rori ukage karugama hau ni tugatarana ngamwira oke na andu akia kugetha. Fatani oke na andu akia kugetha. Wona ciagethwo ciaumira cigwo hau ikĩingĩrio ngari tugatarana. Ndirahunia thoko ya Parklands. Pakia gari ya City Park. City Market. Ndirahunia thoko. Ya City Park. Ndirahunia thoko ya City Park. No menya by the way. Yes. Ona kono ukiarara mari kuno na thoko ege ya marigiti. Thoko ya Githũrai tutithia muno tondu thogora kuu ni ukoragwo withi muno twendaga thoko cio hindi. Ta kuria ngara. Ta kuria ngara. Enye ikeboka kira kiho giko kihana mahu. Niko jethika ndikiri. Kare broccoli. Broccoli. Murari ma broccoli. Wewe na ika ngima. Uthio ndikaga. Broccoli by the way. Broccoli ndiriaga market. Asa. No na kinya kanya mugageta kwa sosoba. No akamenya. Yes. Tau. Kawathire kaga market muthuri. Asa. Wakari makauri. No rigurirwo no kori ngahota gukihia hani ndu ya muno. Hana kũrĩ nyanya kana kabici ya kawaida. Indo ingĩ nginya nyamũ iria ciĩtagwo makabici anga mangĩ metagwo atĩa marĩa makoragwo me matune. Very delicious. Thathi ũrĩthiĩ harĩa ngara ũrie kĩmwe ũrĩa kiumaga uigue na manyamũ mangĩ metagwo lettuce. Indo icio ciothe by the way mũndũ no ahote kũrĩma. Na itibatara ici itibatara space atĩ ũkorwo na mũgũnda wa ĩka ithatũ ĩka ithano. Aca ũcoke rĩu ũhingũre kĩrĩa ũhingũre mũndũ ahingũraga kanyamũ gaka kĩrĩa gaka gakwendia juice. Wanyita wĩna kanyamũ ga kwendia juice wambĩrĩrie ũrĩmi wa hydroponics ũkaka wega mũno nĩ ũndũ wa wheat grass na cia seed na ngano yenyewe. Ngano kũraga wega mũno. Othosubio kamenderia da nyama ya kunyihia tame. Ni ya kunyihia tame. Na nyama ko ni hasi hips. Na nyama ici cia gutheria da. Tondu tari uta cito by the way ri. Na cito niko na mathina maingi. Yes. Ona he mundu tureregete guikarania nake ona ngiamba angehera. Ni kururuma da by the way kururuma da. Ozio rabatara ko kana na kiria. Na wheat grass. Ugacoka ukamũtukaniria na kiria na getha gwatakanya mugaka getha gwaka hihinyagwo na kiria kariko kiria no ukimugirire njuko karanga garlic one rĩo ndĩretha garlic na ginger. Indo icio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthũkia mũndũ. Bata nĩ kĩhunjio gĩaku gĩkorwo gĩ sawa. No ta gĩ consistent ũrute kabuku. No gĩa na andũ agũ pass the word of the mouth. Yes. Tiriri mĩgũnda ndakwĩra ndirakũhitha mũndũ ararĩma eighth. Yes. Ukamwona na CX5 ngari ya milioni 2 KDK. Barabara ukariga araumire ku araruta mbia ku arakwira ena ka 50 by 100 hando agurite na guku athi hau ni arokaga hau ukiingira gwake mugunda ucio na ni wa ithi wamba kuruta iratu ukekirwo gambuti cia white no kaingĩrio maĩ-inĩ mena ndawa ukaingĩrio maĩ na kabuti kakiria ka white na ngobia ta ya mũndũ wa gwaka aguo ni ararĩmaga ndare cia gĩthũngũ. Tara durabia pio. Yes. Akorwo ri arimaga nathi. Nathi no kaigua ngora atiriri. Wakamuria na riu challenges iria ikoragwo ciĩkuo thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ ikoragwo arĩ irĩkũ. Ukaigua kwĩra atĩ ũrĩmi ũyũ by the way ona hatirĩ handũ hakona challenge. Challenge ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho nene we no kwaga kũroka mũgũnda. No waroka mũgũnda ũkamenya wĩ mbia-inĩ. Ta rĩu ithuĩ tũtirahunia thoko ya hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩa City Park. Tũtirahunia thoko ya ngara. Kuria Gĩthũrai tũtithiaga mũno tondũ andũ a Gĩthũrai matiũĩ nathi na maigaga nĩ cia ihĩ. Twendagia supermarket-inĩ maya manene tondũ target itũ mũno ĩkorwo ĩrĩ athũngũ na hĩndĩ. Nayo thinda gũkĩgamba hau ukiuga Kenya gũtirĩ mbia na wĩna mĩgũnda gũtirĩ handũ ũtarĩ mũgũnda okũrĩa guothe gwatangathwo ũgũrĩire top care ũkagũrĩra maono ũkagũrĩra thahabu gũtirĩ mũndũ Matu Jos Kakagudo di mala. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka 50 by 100. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka 50 by 100 tũrahĩte indo. Wetereire kongerere tũrahĩte indo.
Mundu ni agwenda ciria. Ala isi gutikire na uru. Yes. Uguo niko bururi ugiikaire. Na twakiuga mambo ikaimara. Yes. Tigano ati orenda tigete mutu uriri. Ndo na coka ati ugwite ni ugwite. Na okororo uguo. No bebe nturugite ntukurehe. Bebe ni ndaigua Musalia Mudavadi akiuga atiriri. Bebe ndo cimarigania mararehe bebe tio maguo ni kurehe. Kenya bebe tia gukurehwo ni Ministry ya Trade yatongoragio ni Moses Kuria. Bebe cia gukurehwo ni Ministry ya Mithikari Nturi ya Girigaca. Tugikiuga tereke twambe turore tuone kana bebe ni iguka. No mundu ina cio ni endie. Itanongerereka ndaikara itana. Most rate jongerereka muno. That is it.